Daudi agikira muthinjiri Ngai Abitharu muru wa Ahimeleku atiriri tandehera efodi nake akimurehera nake Daudi ri agituiria horo he mwathani akimuria atiriri numirire aria matutharikire na matutaha nigumakinyira nake kimucokirie atiriri ni ukumakinyira umahonokie orodo munadore matahite ndira gukora ugithe mandiko macio niguiguaga ngoro yakwe kenda kwihoka muno makiria Ngai witu tondu muhari wa mugwanja riria maundu makorirwo ni makinya mwisho ni marira na makoroti matiri na maithori mangi Daudi ngenda kuhurwo na mahiga etiri kindu gitagwo efodi na efodi yari nguo yake ya mahoya akimiharukia agithikuria kwi Ngai akianjia kurira Ngai akiuria Ngai wona ndakinyira andu yari ningumakora we hindire wakinya mwisho ri riria maundu maku makinya mwisho ri riria wanengirwo marwa macio natini wakinya mwisho wira waku ni wathira ri riria wakora kihiko gyaku ni gyathira ri riria wakora ugima waku wa mwiri he mundu ugire sori ndikoragwo ina maana otiga hindiria ndagitari arikura sori ukikaigwa ndagitari akwira sori ukamenya ni gwathuka muno makiria hindi ndagitari oka akwira ni sori ire ni sori mundu wanyu ni akuari ni sori wina murimu uyu ri wikaga atia ni ngoda kuririkani ni kuri efodi oi ino ikoragwo ya andu aria mehokaga Ngai ni kuri nguo ya mahoya ni kuri guthikuria thiini wa rumu yaku na kwira Ngai niguo gutarie no nie ni ndihokete hinya utoragwo ni hinya niguo riboti ugite no nie ni ndihokete Ngai ucenjagia maundu niguo makoro makiuga no we Ngai mugahabo haku niguo wa mwisho horo-ini uyu murango ucio no wakorwo kihingwo no we Ngai ri na githindo hinguraga murango gutari mundu ngihota kuhinga rucinio muthenya wa umuthi ngwenda gukorwo ngiongerera ciguire Pastor Winnie wa CFF yagikuyo akorwo akeria cia kwihoka Ngai inari korwo twihoka Ngai muno makiria ona riria maundu maitu marakorwo magicingimana inari korwo tutwacotheriria Ngai no rithikanage gwacingimana ni kuri mundu mwecenjagia maundu mothe netagwo Ngai mumbi wa iguru na thi hindi wona gutari njira we ni ari njira mandiko make matheru matwiraga atiriri njira cia kimiruthi ndire yagera ona nyoni cia riera-ini itire cia mimenya ni kuga Ngai ni ari njira ciake iria ithue tutowi uragitangika ngoro ni kimona witu ndukire ngoro yaku yumiririe ndukiuge nie ni nguhoya rimwe ria muthia ndukiuge nie ni nguthi kuri Ngai uyu ringi ndimwire nyoni ya njira ndimwire ni njigireire mbeca ciakwa kundu kuingi muno ikiuraga ndimwire ni ngereti hiko na gitikoga ndimwire kaundu kau gugithinagia Daudi arira mathira mutwe mathire maithori na ni ukuimagine arume makirira tondu ndore mathite bara yo mari arume ni mandiko muga makirira nginya makikinya mwisho oh my goodness arume matiriraga oguo koguo ni kuimagine arume makirira no marikia kurira ri Daudi agithi kwi Ngai ona we ni uririte muno makiria riu thikwe Ngai na ni nje Ngai nyagwika wega na ni nje Ngai nyagucokia mahoya maku na ni nje Ngai nyagucenjia rugano rwaku amwana cenjia rugano rwa andu aingi na toguo Pastor Winnie atwira tumwihoke umuthi rucio oro wata tene na tene kiu nikio kiugo kia muthenya wa umuthi sa mweri wa mbere 30 thoma kuma muhari wa mbere nginyagia muhari wa 8